Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope. Muthikiriria wakwa nĩ mahinda mangĩ turenda kuga tunyitĩrĩirie piũ atĩ tũtikũrita rĩngĩ tondũ andũ nĩ maritire na nĩkĩo turauga atĩ tũtikũrita rĩngĩ na kũrita kũhana corona gũticagũraga kana wikaraga kũ kana ũgitĩirwo nũ kana wathiĩte thukuru ĩrĩkũ kana wĩna ciana cigana. Mũndũ nĩ aritaga ona ena ciana nyingĩ na no ũrite ona wĩ mũthamaki. Imagine na wĩ mũthamaki na nĩ ũritire, na no ũrite ona wĩ mũndũ mũthĩni mũno ũtarĩ kĩndũ na kinya wĩna indo nyingĩ no ũrite. Ũrimũ kana kũrita nĩ kĩndũ kĩhutagia andũ othe gĩtekũiguĩra tha, na nĩkĩo turenda kuga atĩ rĩu mahinda-inĩ maya tutigwĩtĩkĩra kũrita rĩngĩ. Kũrĩ mũndũ ũmũthĩ mũthĩnu mũno ti atĩ nĩ tondũ Ngai ndamũhete njĩra ya kuona indo nĩ tondũ wa kũrita. Kwĩ mũndũ ũmũthĩ ũtarĩ na mũtumia na agĩte kũhikania nĩ tondũ wa kũrita. Tũndũ tũhũthũ na ũndũ ũrĩa tũraria wa kũrita ndũkwenda encyclopedia. We are just simply saying andũ nĩ maritire. Angĩkorwo mũrata wakwa wathiĩ kanitha ũthiaga gũikarania na acũguo rĩ, tũrĩa twarĩa gatagatĩ-inĩ gwa kanitha rĩ, na ndũrĩ wagĩa mũtumia wĩ mwanake rĩ, mĩcemanio ĩrĩa ũthiaga nĩ ya mũnanda rĩ, kũmenya atĩ ng'ombe ikahũrwo ndigurĩ rĩ, kũrĩa kũngĩ no ũtũmirwo nĩ mami wanyu ũthiĩ ũgathĩo we mũirĩtu rĩ, na rĩrĩa tweta mũcemanio wa yuthi ndũthiaga rĩ, ta imagine. Ũcoke we nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo nĩ jukumu yaku, ũtuĩke ũgwĩta pastor ũkamwĩra pastor nĩ ndĩrenda mahoya tondũ nĩ ndĩrenda kũhikania no ndĩrenda mahoya tondũ ndirĩ ndĩrona mũndũ ũngĩnyenda nĩgetha tũthondeke mũciĩ. Kĩrĩa kĩrauga tuge ũndũ ũcio no kũrita rĩ, nĩ tondũ mũndũ ategaga thamaki, iria rĩrĩa rĩna thamaki. Ũngĩmenya iria rĩrĩ rĩhana rĩa magadi rĩ, rĩtirĩ kĩndũ kĩna muoyo kũrĩa rĩ, ndũngĩthiĩ gũtega thamaki. Tondũ nĩ waikarania na cũcũ rĩ, na nĩwe mũceraga nake no ũganagwo itũra atĩ wothiaga na atumia arĩa akũrũ, wotũraga ũceraga na athuri arĩa akũrũ, atĩ niĩ reke ngwĩre mũtungatĩri niĩ njeraga na athuri arĩa akũrũ. Tiga wana na ũtige ũrimũ tondũ nĩ ũkũhoyangĩrwo ũtarĩ ũreka atĩa ũragĩa na mũndũ. Anake a kanitha kũngĩkinyĩrĩrwo nĩ ũkinyire hingo ya kwenda kũgĩa na mũciĩ, thiaga keca kũrĩa airĩtu metĩtwo revival, mathiĩ revival, nayo gathiĩ revival ya airĩtu na anake, mũgathiĩ kũhoya mwĩ hamwe, ũcio nĩ wa rika rĩaku. Na mwĩ kũu rĩ, Ngai nĩ egũkuonia mũndũ ũrĩa ũngĩkũhoya thimũ yaku mũrĩaria mũtarĩ keca, na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩtio namba ya thimũ nĩ mwanake rĩ, mũirĩtu ũyũ ndũgecirie ũcio atĩ nĩ kũgwa wagwa. Ĩĩ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũrĩa mũngĩhota gũthondeka mũciĩ. Agwĩtia namba ya thimũ rĩ, tondũ ihinda rĩaku kinya rĩa kũgĩa mũciĩ nĩ ikinyu rĩ, mwĩre niĩ nĩ ngoragwo kinya na WhatsApp, muongerere kĩrĩa ategwĩtĩtie, ũmũnengere kinya ũmwĩre ona nĩ ndĩ email, ũmũnengere email, mwanjĩrĩrie communication. Ndũgecirie rĩrĩa wanengera mwanake atĩ namba yaku ya thimũ nĩ kũgwa wagwa. I'm telling you please, ndũgwĩte.
kiu nikio kiambiriria kia irathimo iria ohoyagirwo ni pastor waku. Tiga guthi kumuthitanga kwa pastor. No. Ucio ni ubathi guthi gucokeria Ngai ngatho ni undu wa namba iyo ya thimu wahoyo. Nayo wamuongerere ngi wamwe kinya na WhatsApp na ni uri gathimu kangi ukoragwo nako ka wira. In case you don't get me on this line, no nyitana na inu engi. Undu uria kwenda kumwira ni atiriri, twaingira kiugo-ini kia Ngai na twaingira honokio-ini ti kurita turitaga. Ni ugi tuongagirirwo wa maandiko nigetha tuhote kupasu kuhota kugia na shavi cia kuhingurira irathimo cia Ngai. Thito ya Ngai ina irathimo cia mithemba yothe. No cio niwe Ngai wakwa. Ina irathimo cia mithemba yothe. No irathimo icio ri itigitwo gwe ihakoragwo ni andu. Ni cikwenda mundu uguthie na macavi ma gucihingurira. Na shavi imwe cia kuhingurira kihiko giaku ri ni kuheana namba ya thimo na guthie kuria thamakire na kwaria na andu acio na kuhoyaga nao. No kiruga mwana kioyo tiga kurugaga ta kirimu. Ongoro ni muraruga kanitha-ini rugaga wega ndugakinye kairetu kau kangi muriganitie nako hau. Ukaruga ukiroraga hari urakinya. Tiga guthiaga na bunjo cia mithemba makauga makauma kiungano kiu makiaragia ndeto ciaku uri uraruga ukimakinyangaga. Menyerere iretu acio kimageithagia wega na gitio. Mwathani agocwo njitagwo Kimugwa Njiro kana njitagwo Ng'ania. Na tondu muranyona uguo ri ni nyendete Ngai na ni hoyaga Ngai muthenya umwe ni arihe mundu tugithondeke mucii. Ngai wa mwa murathime na mwike wega mehia mariha hau. Mehia mariha. Twetereire tuthie githomo kiriku kiria gigakuhingurira gikurehere mundu unyititwo ta Adamu uria areheirwo awa. Akirwo oya mundu ucio tondu ndetetie mundu. Adamu ona ndetetie mundu we ndari na thina wa maundu macio no gwithikirite. Ngai tondu ni amurumbuyagia akimurehera mundu. We wetereire ureherwo mundu wa muthemba ta ucio. Na nikio gituma njuye atumia na turamerire muthenya ungi turari handu iki. Turera atumia muthikiririe. Inywe ni kureho mwareheirwo mundu ta ena bata na inywe tondu Adamu ndaugite ena bata na inywe. Koguo woka guku tiga kwanjia gu control maundu. Guku ni kundu kwina mundu ina maundu make. We ni guka woka. We mundu muki, mundu muka, mundu wa guka. Riu koguo nayo menyerere kimwana giki wakora guku ti guka kwanjiria gugikarira ta sturu ugithigagiria. Rekei tumenyanirire. Rekei tumenyanirire. Ni tondu uguo niguo wendo wa Ngai. Koguo toka kuga atiriri tutikurita ringi. Ni tukuneana namba iretu, ni tukuneana namba cia thimu, gutire mahitia mari hau. Ningwenda kwariria athuri ndimere atiriri ona ningwiciragia undu ungi wa development. Guthimisha manio iria irariririo uhoro wa kuria buroti iri iria cietagwo maguta ri. Muru wa ithe witu ono ngoro we pastor ti kugwa agwa. Gukorwo kienda kugura kaproti ri tiga gwiciria ni kugwa weka atia ni kugwa agwa. Ona ngikorwo no ukwenda gwetha mbeca ri ndigwiciria ndeto ni kugwa agwa. Kindu kiria kingikorwo gikiri kiuru ni kwenda mbeca icio makiria ma mukuhei wa mbeca icio. Nikio kwerirwo ati the love of money no ikorwo ina mehia thiini wamo. Koguo naguo ni tukwenda guthoma githomo kingi kina ugi ati tungi gwetha indo iria twina cio cia guku thiri itire na mehia mariho. Mehia maria mangikorwo mariho na niguo ndirona nie ni gwenda indo icio makiria ma mundu uria munene gukira indo icio na niwe Ngai. Ngai witu ari na bemwe naguo kumatha indo naguo ningi mundu ni etikiritie kumatha. Koguo we muthuri ndiraigua he githomo thomete ya kuga ati ukiuga atiriri dhahabu na fedha itire na bata. Dhahabu na fedha itire na bata. We ndiraigua wega ati ukauga wega piu muthenya andu makwiroreire ati dhahabu na fedha itire na bata. Ndoka gukwira ni ugakuo tari waciona tondu ugite itire na bata. We ugukue tuguthike tugikirie tiri ciande. We tuguthike tondu ni tuthikanaga na gutiko maindikana yo adini yakwa kana ndo thoma kanitha wakwa tutiendaga mundu age guthikwo. Ungingora unjire ngaguthike njirwo ngaguthike nini ngaguthika ona kana no andutagira taithi kana ndo arutaga tondu ni tumuhunjagirio na kwina indo kana gutari na indo. Uguo ni tugwika no ngwenda gukwira indo icio waugira nduri na bata nacio ri Ngai aragikuhe ciake. Na nikio nyimbo imwe ikwenda kuinwo na njira mundu arorete
Todo ngiuga thahabu itire na bata nĩ ũbatie kuongerera tũmaũndũ hau wongerera tũmaũndũ ndũgakinyie oro hau. You have to be contextualizing what you are saying. Yani ũguo nĩ ũhoro ũbatie kũũrikĩria makĩria, na nĩkĩo mĩario ĩngĩ ndĩkwenda kũgwatwo in public nĩgetha ndũkahĩtithie andũ arĩa a ngoro hũthũ kana andũ arĩa matarikĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko. Tondu rahunjiria andu aingi mundu ukihota kuigua uga atiriri ati thahabu na betha itire ki itire na bata na ume oe githomo gitu na dini itu yugite thahabu na betha itire na bata no uguo tiguo Ngai witu ugite ina bata muno akire Ngai waheanie thahabu na akiuga barabara cia kura iguru igakorwo na thahabu na nicio tugakinyangaga riria tugakinya muci wa matuini. Ungikiheo thahabu yo guku thiri mahitia mari naku rekei tutige urimu. Rekei tutige urimu tondu tukorwo tuikarikirite hanini maandiko-ini tiguthia maandiko ukiaragia kiugo kia Ngai na nduramenya uraria ati nduramenya uraria ati ni ndauga uu nguhinga maitho makwa uu hinge maitho umuthi hinguria Bibilia uria kunjira njike no guo ngwika naguo ati uria Bibilia kunjira njike no guo ngwika. Mundu ucio akihinga maitho akihinga uguo akiramba saika akihoya akihinguria kirikaniro agithoma handu na ni augirera Ngai uria ukwenda njike niguo gwika akiona eritwo atiriri uria urenda gwika wike narua akiuga riu ni ndeto iriku icio nderu akihinga ringi akihingura ria gatatu ria keri riria ahingurire ria keri akiona handu eritwo atiriri akioya mukanda akiita mundu ucio ri ni undu wa gwiciria uhoro wa maandiko na urimu ri ni ekoya mukanda thia keite andu aitu na twamukiugaga tukiaga kumuririkania ati kirikaniro giki ni mutitu munene muno ukwenda guthomwo na njira nene nigetha tu understand maandiko maya ri ni ta mutungatiri kimuhuri no ngoro hiteirie mwathani uria wanyamurire na akendua ndungata yake ndoka gukwira umuthi ni tutige urimu ndekei tunyite maandiko na njira njega nigetha tuhote gukinya kuria Ngai witu akenda ritwa ria Ngai witu rirogatho. Ni njigua ngikena muno ndamenya ati tutikura ta ciana cia ngorie tondu riria tuurite ri mwathani ni atureheire Jesu ni mwe githomo ni kiagiraga andu aitu tamenya kuru tutiatumirwo Jesu oke aturunge na atuhe kiugo giake na atuonie direction. Ukirwo ni mundu ngoro ni wenda guthii handu ta guku America yura atiriri urie direction uge guthii handu thiciri mundu athiaga ate mundu akorwo very kind to you akwira wakinya matawa-ini ri you take a left nduguthie muno wathi hau hangiri utake right nyumba ya keri ri instruction ni ithatu take right take left and the third house nikuo kuri orathie ni ugukora wabici icio ukigikinya matawa ma mbere ha gutake right utake left ri Jesu akiuga ni we njira na we urona mbeca nicio njira ri ni tutige urimu ucokage uthie urutage uira ukonainie na uria uhetirie kuria ati Jesu akahonokia andu ni kwenda gwake angikorwo ni mwathani angikorwo mwathani no watwira ati wakinya haria woe right ri na wewe wakinya haria woe left ri warora kurira ri ukionaga na maithori no kimenyaga ri ucoke worio ni mundu ni urorete na kuna kuu ningi ni kwari uriro ugete Ngai agatuhonokia ni kwenda gwake ri kai wendu ucio tauma ho agikuonia direction agikua mutharoba-ini akiuragwo nigetha wendu ucio gukinyire ndukanore tondu niguo Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe nigetha mundu wothe umwitikitie ndakanore akahota kuona muoyo wa tene na tene. Niki andu aitu turarita uhitirie haria niki ninge hau uhitirie ri ti honge kiuririe muhunjia waku ukimuria muhunjia ni ndiri oraini twauga umuthi tutikurita ringi ongorwo Jesu ni we njira ni ndirikana akarugano
Endiriga na karugano kau ri kare ka muthamaki kare ka prophet sorry weta Elija na ngai iria cietagwo cia Baali magitura mathanganagia na mathakaga na kiugo kia Ngai kinya Elija Mutishibi akirakara Elijah the Tishbite akirakara muno ni kuona andu marererwo no nio njira makarora mwena urio ungi tukamera ino nio njira ya mwathani o turia turamwira uhoro wa ihiko muthi na mama makagera njira Elija akirakara akimera enough is enough. Enough is enough. Nituthie kirima gia Kamero. Gutire kundu gutari kundu kuria kurutagirwo magongona. Na nikio twiraga andu tuthie kanitha-ini. Tukarutira magongona kanitha-ini. Titharu no wike maundu mangi kuria ungienda gwika. No nyumba-ini ya Ngai nikuo kurutagirwo magongona. Na nikio turatea atungatiri nundu wa gwitikira kurugamirira nyumba cia Ngai. Ona kuria ona moritu makuo. Na nitugwika uguo kware kana kuhe kura kana kwage kura atungatiri ni mekumuhunjiria Elija kirakara kimera riu nitukumenya Ngai wa mani uriku no ria uratuonia njira iria tukugera ri ucio no tukurumirira riria magomanire Elija akiuga riu nitukumenya Ngai wa mani uri akorwo ni Jehova tumutungate ningi akorwo no Baali nayo tumitungate andu aitu reke ndimwire amoririe atiriri mutatangatanga katikati ya mambo mawili kinya hindi iriku mugutura muthanganitie mahinda-ini gatagatĩ ka maundu meri kinya ri andu aitu turite kanitha miaka ino yothe iri kimau ni kuhunja kana ni kurutana tureke itutukanie mothe turani atiriri andu a Ngai miaka yothe tuturite nyumba-ini ya Ngai ri tugutura gatagati ka maundu meri kinya ri tondu wai no urakwiaga mugithi ri no eciria mutungatiri to ndarari kuo ndoi no Jehova ni arona hwai uria ureunite ugika ukiina mugithi we na kiugo ine ragwetagwo kuu na nyimbo ine murainaga kuu nuraciona tukwenda kuga umuthi hatari na itheru tutikurita ringi uhoro wa Ngai utuitwo wa kumenyera ati gutire no uhoro kanitha witu wa kuria gwitagwo Jerusalem wa mbere ndungietikiriria mundu athie mugithi noke ningi akuye kwaya. It could not happen. Mundu gwitwo Anania akigeria mene mutumia wake hanini muno makinokero hau mbere. Just a small thing. The church was so righteous that it could not allow sin to dwell in that church. That is why when Anania and Sapphira, they lied to Peter, they could not escape death. They died a premature death. Nudo kanitha wari. Very, very righteous, very holy. Kwari no theri mwingi muno. Umuthi uyu uri. Makanitha mundu no akorwo kinya na githitu kanitha-ini. No akorwo ararite ku ndiragweta gwitagwo mugithi. Na tikuga mugithi niguo moru muno. No cuthiria maundu maria meko acoke no nyitiriire kigongona haria ndoka kumwira atiriri ona Ngai neugite riu ati enough is enough. Zamani zile za ujinga wenyu niguo maandiko maugite thiini wa Matendo ya Mitume kana meko matumwo kana Acts of the Apostle 17:30 yugaga atiriri mahinda maria ma urimu wanyu ri Ngai etuaga ndarona. In the days of your ignorance God augaga ati ndarona maundu macio. But he goes on verse 31 akauga atiriri but now nimumenyete ma riu mutire irimu ringi we must repent our sin. We must repent our sin. Tutikurita ringi turoka kuga atiriri rekei tuthie tugethe indo ona ithu athuri tondu kumatha indo ti urimu na gwetha indo ti kugwa kiroho tondu indo iria njega icigitwo guku ni Jehova we ucihuthire to itihuthirwo ni ng'ombe. Ng'ombe ndingimenya thahabu ni yakuga ate, ng'ombe ona mburi ndingimenya fedha ni yaki. The only person uwi bata wa indo iria na value yacio ni mundu tondu ombirwo na muhiano wa Ngai.
no ngithura gukorwo na kagoti kega ta gaka ndinako no ngithura gukorwo no ngithura gukorwo na ciana irahituka kigeranio. Congratulations Kevin. Ndoka gukuria atiriri muthikiriria no ngithura una graduation ya ciana ciaku ikinye ati ndiraiguire mundu ungi akiuga ati ona githomo gia gukuthi gitire na bata mundu ahonoka ni guthi naenda mbinguni itagwo injiri ya ni naenda mbinguni. Ndoka gukwira o titheru ni uguthie iguru lakini ni kwenda gukwira o ati ni kwagiriire muthikiriria wakwa twage kurita ni kwagiriire twage kurita tutikurita ringi ni urathie iguru ati naenda itagwo injiri naenda mbinguni tondu githiite iguru wi guku muthiri we humbe wega na dhahabu na fedha yakiingia na vario ona ciana ciaku citware thukuru ni muyi kuri andu matatwaraga ciana ciao thukuru tondu metereire guthii iguru anytime reke ciana igraduate igathie thukuru iguru ima professor reke tutie gutukania maundu twagia urimo wa gutukania maundu. When you come to the diaspora, adore mego kuthini wa diaspora ne tutige ikirira ya guteana ati ni ndaugira atiriri beca icire reke ndimwire he mundu wanjuririe kiuria kiu miaka 20 mithiru guku diaspora nyumete kanitha twarikia kuma kanitha tukiria raji ngikira nguo cia wira ndio ndarutaga wira wa security okoro mutiyo security niki iyo ni kuga no watchman korone Kenya ogeto watchman no goko wetagwo security officer na ngioya indo ciakwa ngithie security officer no itanathi na kwari nageni aingi ndikariganirwo tondu agweteire uguo kwina andu aingi muno aria tuma nao kanitha-ini na andu angi matucereire no akinjuria mutungatiri kimuhu niki gatuma gitutige guku oe maguru thi wira urathi gwetha bia cia kugura nai kana ndo akinyete kugimara ni mbeca cia gitwiku uretha gitwiku ni kuga mbeca cia kuriha mundu uria ugakuruithia nderirwo ndu ucio muthenya thaa 8 ngioya maguru ngithie ndiamucokeirie no ni ngwenda gukwira atiriri ni tutiga ikurita tondu riri kundu guku thiini wa diaspora ri you are only paid money when you work and the only mundu uria utatumagirwo biro cia kuriha guku ri no mundu uria muku kana mundu uria utari wagia maratathi. So angikoro wina biro cia muthemba muthuri uyu ri no twike ndurenda kuruta wira ri urauga ati urenda kuona ngai ri guku ni ukunyarirwo ni mu America ni ukunyarirwo ni bururi uyu tondu bururi uyu no wendete mundu wendete kuruta wira reke tuteithanie ukiro karute wira kaguru kari ime na gatari ime ri itihanaine ningi mundu rume basically obito e workaholic mundu rume obito e workaholic mundu wa kuruta wira no omagara gathi kumatha niki tutige kuyujio kenge ya guturia andu na thina utaramenyekana umanite nako na ni thina tuhetwo ugi ni ngai tungihota kuweherera na wona warikia gwika maundu macio ri ni tutige yurimo tuhe ngai witu the credit of all that we have done. Ay. Do you know something? No ramenya ka undu muthikiriria mwathani Jesu ri ekire maundu maingi muno. He never took even one single credit in whatever that he did here. Ahonie mundu agarure mai matuike divei. He was always giving God the credit. Agikoro Jesu ari ngai na heaga ithe credit ri we nawe riria waringirwo kiama ni Jehova mutungatiri kimu arauga atiriri waringirwo kiama ni Jehova you give God the credit. Giaga na mahinda ma gucokeria ngai ngatho giaga na mahinda ma kuga uyu ni ngai giaga na mahinda ma kuga uyu ni ngai uyu ni Jehova mwana waku ahituka wega ugaga uyu ni ngai. Give God the credit. Mwigitu waku eko hiki give God the credit. Wakoro muthenya wa rucini ni oheirwo breakfast ni mutumia give God credit because not everybody wahota kuheo
breakfast. If you have food in your refrigerator, give God credit. But not everybody has food in their refrigerator. Toka kuga tutikolinda rigi. Uraigwa mundu akiruta uira tondu mwana ni ahitoka. Akaruta uira okagira Ngai kamweke. Akauga reke inde mwire gwakwa ithuĩ tũnyũi tũtirĩ mathimiti. Ithuĩ ona baba arĩ mũndũ mũũgĩ mũno tũtirĩ thimiti tũrĩ andũ ogĩ mũno. Twĩ tũnyũi. Ucio agakinya hau hatirĩ handũ Ngai okĩra. Auga twana kwao we nĩ thimiti. Mũtwe wao nĩ mwega. Akauga ciana ciakwa itiana cia kĩmũhu kana cia ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ ciana citũ itiana cia neighbor. Ciana citũ ithomagira Alliance kana ithomagira Harvard kana ithomagira thukuru ĩrĩa yothe ũngĩta thukuru ĩna igweta. Ngai witũ akaga na kamweke. Ndoka gũkwĩra ũmũthĩ, the way you see me today, the way I see you, the way you see your family, give God the credit. Give God the credit. Wone thito ikihingũrwo. The more you give God the credit, no do amount maria ekete, the more he opens the door for you. Tarakeide mutwara karugendo kanini. Nenda kumutwara karugendo kanini. Ni he mundu ungenagia muno. Na nĩ mũĩ thĩinĩ wa ndikũ rita rĩngĩ nĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno. No ũndũ ũmwe ni ndona nĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Ndona ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu rĩ, karugendo ka mbere ekire rĩ, he left his own country. Akiuma bũrũri wa Uri agĩthiĩ o karĩma ngagũa nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Jehova. Rĩathĩkĩra rĩa Jehova rĩa mbere rĩa Ibrahimu arĩ cirire na gũthondeka altar. Akonfirmire ati ena ngwatanĩro na Ngai. Akonfirmaga ena ngwatanĩro na Ngai by building an altar. Tũrĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, he gave God credit by building an altar. Reke tũthiĩ karugendo. Every time you have meeting yaku na Ngai, either through prayer kana through vision, esiragwo kana esiragwo na gũthondeka igongona na gũcokeria Ngai witũ ngatho. So Abraham knew the secret of being an overcomer. Thĩinĩ wa mũtũrĩre. Gũtuĩka mũhotani, Ibrahimu nĩ amenyete nĩ atĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na Ibrahimu amenyete gũtuĩka mũhotani nĩ gũkorwo, thikĩrĩriai, nĩ gũkorwo agĩthondeka altar ya Mwathani. Mũthikĩrĩria wakwa toka kuga atĩrĩrĩ. Toka kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthondeka altar ya maũndũ marĩa mothe Ngai witũ atũkinyĩtie. Wokire Amerika na kĩama kĩa Ngai. No ũkĩona wĩra na ndũrĩ wathondekera Ngai altar oro na ĩmwe. Toka kuga atĩrĩrĩ, we are not yet late. It is never late until it is done. Ibrahimu agĩakĩra Ngai altar ya mbere. Na tũrenda tũkĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai yake mo promise nĩ akamũhe bũrũri wa Canaan. Na rĩrĩa amo promise ĩyo promise ikarĩ, ona atarĩ araheo rĩ, agĩthondeka the first altar in Israel. Agĩthondeka kĩgongona kĩa mbere gĩake kĩa mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo. Nĩ maũndũ marĩkũ wĩrĩirwo nĩ Jehova na ndũrĩ ũraruta igongona igũrũ rĩamo? Ibrahimu akĩruta igongona rĩa mbere nĩ ũndũ, thikĩrĩriai, nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo bũrũri wa Canaan. Igongona rĩa kerĩ rĩ, tũrĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu aumire itũũra kana taũni ya Shekemu agĩthiĩ Bethero, karugendo kau ga kuma Shekemu gũthiĩ Bethero nĩ karugendo kanene na karĩ karitũ mũno. No rĩrĩa onire nĩ akinya Bethero, akiuga ũyũ nĩ Ngai wakinya hau. I am seeing God thĩinĩ wa karugendo kau ga kuma Shekemu
kuingira Bethel. So what Abraham did, he built a second altar. Agithondeka kigongona gĩa kerĩ. Kigongona kĩa mbere athondekire nĩ kwĩrĩrwo nĩ akaheo Canaan. Nakĩo gĩa kerĩ athondeka tondũ erwo atĩrĩrĩ nĩ arangirwo nĩ Mwathani na agĩa na ũhotani wa karũgendo kau ga kuma Shekemu gũthiĩ kinya Bethel. He karũgendo Ngai aragũtwarire na ndũrĩ ũraruta kĩgongona. Mũndũ ũraũthikĩrĩirie ũyũ nĩ mũtungatĩri kĩmuhu na arauga atĩrĩrĩ kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩenda kũrutĩrwo igongona ũtarĩ warutĩrwo, mũtungatĩri nĩ egũkũrutĩra kĩmuhu. Ũyũ haha nĩ egũkũrutĩra igongona ũtarĩ warutĩrwo. He maũndũ ũtarĩ weka nĩ ũbatiĩ kũrutĩrwo igongona rĩu. Tũhũrĩre ithimo. Magongona nĩ mekũrutwo. Mũtũrĩre wa mũkristiano nĩ wa magongona. Ibrahimu akĩruta igongona rĩa mbere nĩ gũthondeka altar. Agĩcoka auma Shekemu gũthiĩ Bethel akĩruta igongona rĩa kerĩ. O makinya marĩa ũrakinyĩrio nĩ Jehova nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta igongona. Makinya Bethel maikaranga hau, Ibrahimu na mũsafara wake makĩoyana magĩthiĩ Egypt. Agĩthiĩ akĩgwa kĩgeranio. Nĩ agũire kĩgeranio. Ibrahimu akĩgwa kĩgeranio akinya Egypt. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kũgwa kĩgeranio kĩa mũtũrĩre ti kuga ndũgũkĩra rĩngĩ. Ti itherũ mũthenya wa ira gũtirarĩ kwega, no ti kuga rũciũ rwaku ti rwega. Ngai no akũhe rũciũ rwega ona ũrarĩ na ira rĩtarĩ rĩega. Ngai no akũhe kĩhiko kĩega kĩa rũciũ ona okorwo kĩhiko gĩaku kĩa ira gĩtirarĩ kĩega. Ũrageririe njĩra ciothe na nĩ kũraremire. Kinya rĩrĩa kũrarokire gũkĩa mũratuĩka gũtigana. That does not mean ndũrĩ na rũciũ rwega. Ngai no akũhe kĩhiko kĩngĩ kĩega kĩa rũciũ tondũ nĩ Ngai wĩna rũciũ rwega. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, ririkana Shekemu kwarĩ kwega na Bethel kwarĩ kwega, no auma Bethel agĩthiĩ Egypt gũtiagĩrire. Kwaregire kwagĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ndarutĩire Ngai witũ kĩgongona. Tondũ ndathondekire altar ona ĩmwe kũndũ kũrĩagwo Misiri. Na mĩaka ĩrĩa yothe aikarire Misiri yarĩ ya kĩnyarirĩko. Tondũ kũrĩa gũtarutĩirwo kĩgongona gũkoragwo kwĩna kĩnyarirĩko. Rekei ngwĩre mũrũ wa ithe witũ mũrata wakwa, mũtungatĩri kĩmuhu aconnectĩtwo na Ngai ũtukũ mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa kũngĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndĩ connected na Ngai wakwa ũrĩa njũĩ nowe Ngai waku na nĩwe Ngai wa Jesu witũ na nĩwe Ngai wa maũndũ marĩa mangĩ. Ndoka gũkwĩra ũũ, kwaga kũrutĩrwo kĩgongona nĩ gũkũgĩa na kĩndũ twĩtaga na gĩikamba gĩthoko kana kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, kĩũndũ gĩa kũhĩngĩcana. Kũndũ gũtarutĩirwo Ngai kĩgongona, mũciĩ ũcio ndũikaraga wĩna thayũ. Nĩkĩo ũrona mũciĩ ũcio kwĩna thogothogo, gũtirĩ na thayũ, gũtirĩ mũndũ mwĩ hamwe na ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ twaregire na igongona rĩa Jehova. Ithuĩ tũikarĩte kũndũ gũtarutĩirwo magongona na nĩkĩo na ndũrĩ mũndũ ũraiguithania nake mũciĩ. We mũthuri gũtirĩ mũndũ mũraiguithania, we mũtumia gũtirĩ mũndũ mũraiguithania. Tũraga kũiguithania nĩkĩ? Nĩ tondũ gwĩ kĩgongona tũtekĩirwo. Ngai arauga atĩrĩrĩ, it is never late. No tũthondekere igongona rĩu na rĩagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na no tũkanje maũndũ moru marĩa mekĩkaga kũrĩa Misiri, marĩa matarĩ mega Misiri, kũrutithio wĩra, kũragĩrwo ciana citũ, gũkia ndoro na magũrũ, gwaka piramidi na maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ gũtiarĩ kĩgongona gĩakirwo nĩ baba witũ wa wĩtĩkio ũgwĩtwo Ibrahimu. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti itherũ nĩ ũragũire kĩgeranio ira. Kwĩ maũndũ ũrabatiĩ gwĩka na ndũneka, ona rũciinĩ ndũnameka. That is not the end. Wĩna mũtũrĩre wa rũciũ angĩkorwo nĩ tũgũcenjia mũthenya wa ũmũthĩ. Did you know that we have a God who can allow us to prosper tomorrow if we change our strategy? Ũngĩcenjia strategy cia kĩhiko gĩaku, Ngai nĩ eharĩrĩirie gũkũhe kĩhiko kĩega mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩ kuga atĩ mwarĩ wa ithe witũ, tiga gũtũũra na strategy kamwe atĩ ga gũkenia mũthuri. Acha mũcenjerie strategy, mũcenjerie game, mũthakĩre mũthako ataroĩ thĩinĩ wa gwaku mũciĩ. Mũtumia ndũthake mũthako ũngĩ atarĩ ona.
kinyona ariga gukana ni uria waku ndumwe hubere guo nake agakorora ogwa karigwo ni ate ndumo riu ni ingo ya sama nduikare kiundu kingi arigo gwathi ate arigo kora thomire githomo kiriku ndumurugire irio tari wa murugira ukamurugira to irio ndumwike tu maundu tari weka agiukira rucini agakora irio ciake ci hau akakwira ageni maroka niwe ngurugire reke ikugie na undu mweru ngai witu ni acenjagia strategy. Yesterday I had a wedding somewhere and I was preaching iguru ria gucenjia strategy na ndirarikania andu atirere muthikiriria ate mundu gwetwo Joshua ndiria thire itura ria Ai rita ria mbere ni ahotirwo tondu akihoto tondu ndarumirire formula ya ngai ya itura ria Ai makihurwo muno na makiingatithio but ngai witu ni amacenjirie strategy rita ria keri akimacenjeria strategy akimera kayo na mutigio rimu mwathi itura mame ni maratuire riu ni maramuingata mukora riu metereire ria mugoka ringi mamuingate oro uguo to matire na ngai rekei ndimutare uria mugwika riu moko ya thigari cianyu na tondu gatagate ka murango wa kuingira Ai na haria muikarite hena mukuru munene we Joshua ndagwatho thigari ucigaye maita meri imwe cikare mukiro uyu wa mukuru iria ingi cikare mwena ungi wa mukuru no nie Joshua na tuthigari tunini ikereria nie Joshua na tuthigari tunini na ningithi gukiria thu ciakwa ningi gukiria anake na jeshi yakuria Ai na wona ndaingirari mekuga andu a Israeli ni mokire rekei tukire tumorage ora turamoragire na inyuona ona mokira riu moke kuturaga ri ithuĩ nĩ kũra tũkũra mecirie tu ora tondũ twametigira na ithuĩ tũkũrĩra gatagati ga thigari ici cierĩ ikundi ici cierĩ kia mwena ũyũ na kwa mwena ũyũ ithuĩ tũkũrĩra gatagati-inĩ wona tũrĩra gatagati-inĩ rĩ ndarĩkia kũra nao matũrũmĩrĩre nĩ ndĩkinya ndĩ Joshua nĩ ndĩoya itimũ rĩakwa na igũrũ ndarĩkia kwehera mũkuru-inĩ na inyuĩ thigari mumĩre inyuothe mũmanyitere kuma mũico ũyũ na mũico ũyũ koguo gutiri ona ũmwe ũkũhonoka gutiri ona ũmwe ũkũhonoka rĩu ũrĩa mekire Joshua athire aingatithio akiũra ora na andũ arĩa nao andũ anyinyi rĩ agĩthiĩ akĩoya itimũ na igũrũ thigari ciake igĩũka igĩkora thigari cia Ai megũkũ mũkuru-inĩ othe na andũ arĩa marũmĩrĩire ciana cia Isiraeli makĩũragĩrwo mũkuru-inĩ ũcio magĩthira na Ngai akĩneana itũra rĩa Ai rĩkĩninwo nĩ ciana cia Isiraeli. Kwina bara twina cio thiini wa micii yahota gukorwo ni bara ya mbia tutiraiguithania uhoro wa mbia yahota gukorwo ni tubameirwo ni aciari a miena ĩno kana miena ĩrĩa ĩngĩ tondu nao aciari no makorwo mecumbua thiini wa kĩhiko gitu twahota gukorwo na kanitha no ukorwo wĩcumbua thiini wa kĩhiko gitu nĩ ũndũ wa morutani mangĩ marĩ na ũrimũ thiini wa kĩhiko-inĩ gitu no tũka kuga atĩrĩrĩ nĩ tũcenjie strategy toria Joshua acenjeirio strategy na akĩheo ũhotani rekei tũcenjerio strategy cia mũtũrĩre ongorwo ndũraheaga mũtumia waku mbeca cia gũthi shopping mwe anjĩrĩria kũmwe nawe mũtumia ongorwo ndũragũragĩra mũthuri gathuti kega anjĩrĩria kũmũgũrĩra rekei tũcenjie strategy thĩinĩ wa kĩhiko gitu kau nako no ka point kĩhiko gĩtiendaga maũndũ complicated tu secondary rĩ ũngĩendire kũwini kairĩtu rĩ twathiaga gũkarekeria vocabulary nene ona itarĩ na connected na maũndũ marĩa ũrauga okera tarugama rugama kakarugama you know nĩngwendete you know anti-establishmentarianism ũguo nĩ kuga atĩa rĩu anti-establishmentarianism ũrarekeria mũirĩtu kiugo kĩa ndemwa 28 ona karigwo anjĩrĩirie nako na kĩramini atĩa kana nĩ gĩa kĩroho kana nĩ gĩa kabira yanyu nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ mũtumia endaga be simple mũciĩ wendaga be simple be calm be a good listener listen be a good listener conversation is both talking and listening mavocabulary ma theolojia ukimweraga whatever sanctification ukamwera maretwa maritu ma theolojia mundu ramuteithia orona hanini kire turenda ri be simple thiini wa kĩhiko ongorwo wi muhutu mwire you know darling kana ũrĩa mwĩtaga mwarũ wa ithe witũ kana mwĩtaga nyina wa andũ nyina wa Shiru nĩ kwenda gacai
njikirira gacai kana nĩ ngwenda gakima ndĩ mũhũtu kana nĩ ngwenda kĩrĩa kĩngĩ mũciĩ ndwendaga maũndũ complicated ũcio naguo no ũrimũ ũngĩ wĩna andũ gũtinda ũkĩaria ũkĩgeragĩra kũna mũciĩ wendaga maũndũ direct ũkĩeraga mũndũ ũrĩa kwagĩrĩire ũga save time tũtirĩ na time cia gũte ndoga kũmwĩra atĩrĩrĩ it is better to endure trials accepting God's will than gwĩka maũndũ na hinya waku ũgĩethaga solution cia binadamu kwĩna mathĩna mũciĩ gwaku na gwakwa no mũthenya wa ũmũthĩ tũuga atĩrĩrĩ mathĩna macio mekũu rĩ tũgwetha solution ĩrĩa yumĩte kwĩ Jehova no twetha solution ĩrĩa yumĩte kũrĩ ithuĩ rĩ tũkũgera shortcut na ndĩgũtũteithia oro na nini rĩrĩa Ibrahimu magire matunda mega thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Egypt kana Misiri makĩrana gũkũ tũtigũikara acio nĩ andũ ũgĩ nĩ twagire maciaro gũkũ na nĩo matanarutĩra Ngai kĩgongona makiuga nĩ tũgũcoka Bethel makiuga nĩ tũgũcoka Bethel tondũ rĩrĩ twagĩikara gũkũ na tũtirona maciaro mega ũmũthĩ ũyũ rĩ he gatũra ũigĩte family yaku na gatirĩ na maciaro gathame ĩra mũtumia tũtigũtũra hao na nini nĩ tũgũthama nĩ tũgũthiĩ gatũra kairathimo there is nothing inherently evil na gũthama gũthiĩ handũ harĩa hena irathimo mũthikĩrĩria wakwa gũthama nĩ kwega no ũririkana Ibrahimu athamire bũrũri wao no ndatigire andũ ao ndathamire andũ ao makĩehera thĩinĩ wa meciria mao ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ti-itherũ no umire Kenya no athamire bũrũri wa Kenya ũgĩthiĩ thĩinĩ wa diaspora no ũmenye ndwathamire thĩinĩ wa family yanyu no ũthame bũrũri wa Uri bũrũri wa Kenya ũke America no ndũgathamie thĩinĩ wa bũrũri andũ metagwo family yaku kũrĩ mũndũ ũmũthĩ ũndangĩhũrĩra family yao gathimũ ona ndangĩmateithia augaga mũndũ nĩ aringĩnĩrwo nyarĩrĩ tũka kuga atĩrĩrĩ no ũtige bũrũri no ndwagĩrĩirwo nĩ gũtiga family yanyu kau no kaũndũ kwĩ mũndũ gũkũ andahũragĩra mũndũ thimũ na akĩaria ũhoro wa family yao no kũmamena atĩ niĩ ndĩrabaroria ndĩrona andũ aya nĩ sumbua ona thimũ yandĩkĩte sumbua Kamau witũ sumbua wanja sumbua ũndũ ũcio ti mwega no ũtige bũrũri wanyu ũthiĩ bũrũri wa ũgeni no ndũngĩtiga andũ anyu bũrũri no ũtige wĩnene no bũrũri mũndũ ũgwĩtwo family ndũngĩtiga family yanyu tondũ Ngai witũ nĩ akũhete family ĩyo Ngai arotũteithia kwaga gũte family citũ ũrĩa watigire mũtumia wake agĩũka kũrĩa athire kũmatha indo ti kuga nĩ gũtigana mwatiganire tuĩka wa kũmũririkana kũmũtũmagĩra kanyamũ na kũmũhũragĩra thimũ ciũrĩte thayũ ti thimũ cia kũmũhũragĩra ũramwenje na irumi ũkĩmwĩra we ngomeno we ndĩrĩa ngoka kũu nĩ ũkanyona we ngomeno ndaiguire mũndũ ũngĩ twĩ handũ tũkĩnyuaga cai tumĩte Nairobi tũrorete Rũitũgitũ tũgĩruta mĩaka 30 mĩthiru na he andũ ngari ciarũgamaga hetagwo Emarĩ nĩgetha rĩu tũingĩre thĩinĩ wa Kanyari Desert ke hau ũrengete rĩu na barabara ũrorete Kĩrĩmanjaro na rĩrĩa twarũgamire handũ hetagwo Emarĩ ngari nĩ ciarũgamaga tũkanyua cai tũkĩnyua cai rĩ mũndũ ũmwe handũ ha kũnyua cai anyuire njohi akĩanjia kũnyua njohi hau onokorwo ndagĩka nyinyi akĩhĩnda ciugo ciake cigana ũna no tũkiuga nĩ kũnina ndagĩka 30 nĩgetha tũcoke ngari-inĩ rĩ nĩ aragia mũno tondũ mũndũ arĩho nĩ njohi tũmenyaga nĩ arĩho ongerera speed cia kwaria tũkĩona mũndũ ũcio nĩ ongerera speed cia kwaria akĩanjia kwaria mũno no nĩ agwetire kiugo itarĩ ndariganĩrwo mĩaka ĩyo 40 augire atĩ rĩu ngoma ĩrĩa yakwa ya mũtumia ndĩkomete oro hau mũciĩ-inĩ ngamimathĩre amwĩtire ngoma ĩrĩa yakwa ya mũtumia ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kwaria ma is that the design of God ithe ndũkuona mũndũ ũcio nĩ arita oyete magũrũ arorete kwa ngoma gwĩka atĩa tondũ mũtumia nĩ atuĩka ngoma rĩ arorete kũgwĩka atĩa rekei tuge tũtikũrita rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũikarĩte kwa mũndũ matahanaine na matombĩtwo ũndũ ũmwe nake ngoma ciikaranagia na ngoma na andũ maikaranie na andũ ti ngoma wĩ nayo maũndũ marĩa ũreka nĩmo maratũma we ũikare kĩũndũ gĩtarĩ kĩega tũka kuga tũtikũrita rĩngĩ kũrumaga andũ ovyo ovyo kũrumaga mwendwa waku o ũguo
ona rĩngĩ ciana i hau na no kũrumana ũrarumana tũkauga tũtigwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ti mũndũ mũkĩgu, acokire na thutha nĩgetha acoke kũrĩa kwĩna kĩgongona, na akinya Bethero rĩ akĩoya magũrũ agĩthiĩ katũra getagwo ka Hebron. Na nĩũramenya nĩ akĩte kĩgongona thĩinĩ wa Bethero, koguo kwarĩ na thayũ Bethero. Koguo auma Bethero ndacokire Egypt rĩngĩ, athire kũndũ gwĩtagwo Hebron. Naguo Hebron rĩ akinya rĩ akiuga rĩu rĩ ndigũtũra njũrũraga njakaga mĩciĩ ngĩakũraga, ndĩrathire Shekemu, ndĩrathiĩ Bethero, ndĩrathiĩ kũrĩa kũngĩ, ndĩrathiĩ Egypt, gũgĩtũra ũguo ta nomad. Akĩra andũ ake rĩu gũkũ nĩkuo tũgũsetwo. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu agĩsetwo kũndũ gwĩtagwo Hebron. Mũthuri ti Gorimũ wa gũtũra ũrũraga, no mũhaka rĩu ũsetwo handũ. Tũrenda kuga rĩu no mũhaka tũsetwo handũ, nĩ ũrũrire mũno na tũrenda rĩu ũsetwo maũndũ, ciana nĩ inenehire, ona rĩu nĩ ũkũrire, reke tũkinye tũtuĩte andũ a gũsetwo. Na mũndũ asetwo handũ rĩ nĩguo Ngai nake okaga akamũrathima. Rekei tũtuĩke andũ a gũsetwo, to waigua kwĩna mburoti kũrĩa maguta na kũrĩa Ng'arua ũgathiĩ Ng'arua, waigua kwĩna ingĩ maguta na Nyuki ũgathiĩ ningĩ na Nyuki, wĩna nyũmba na Nyuki, wĩna nyũmba ĩngĩ Mombatha, wĩna nyũmba ĩngĩ Kereni, ona ndũmenyaga ũngĩikara kũ. No mũhaka ũtue Hebron yaku nĩ ĩrĩkũ, no mũhaka ũtue Hebron yaku nĩ ĩrĩkũ. Nĩkũ ũngĩenda gũtua Hebron yaku? Ngai witũ nĩ arĩ irathimo aigĩte cia Hebron, itangĩheanĩrwo kũrĩa Shekemu na itangĩheanĩrwo kũrĩa Bethero, no ndũngĩciona kũrĩa Egypt. Irathimo cia Ibrahimu cia kũndũ gwĩtagwo Hebron ndangĩacioneire kũndũ kũngĩ, na aheirwo irathimo makĩria ma 10 rĩrĩa augire gũkũ nĩkuo gwakwa. Kwĩ irathimo ũigĩirwo nĩ Ngai ũtarĩ waheo, tondũ ndũrĩ wagĩa na Hebron yaku, ndũrĩ wagĩa na itũra rĩrĩa ũkuga gũkũ nĩkuo rĩu gwakwa, gũkũ nĩkuo ngenjerwo mbuĩ. Mũtumia tondũ ndĩraiguire ũkĩaria handũ hangĩ, we ndĩraiguire ũkĩaria handũ hangĩ, ũkauga atĩ gũkũ ni ndigũtũra, atĩ gũkũ tikuo ngenjerwo mbuĩ. Reke ngwĩre ũndũ ũcio wakuga ũguo rĩ nĩ ũgũtũma irathimo iria iheagwo mũndũ wĩ gwake rĩ ndũkaheo nĩ Jehova. Angĩkorwo kĩrathimo gĩa ciana njega cionekaga mũndũ e Hebron rĩ, Ngai egũgũkũhe wĩ bũrũri-inĩ wa thabarĩ atĩa? Angĩkorwo kĩgwa kĩhandagwo kũndũ mũndũ arenda akenjerwo mbuĩ rĩ, koguo kũrĩa ũrĩ tondũ hana nomadi ndũngĩhanda kĩgwa, na ndũngĩhanda mũtĩ wa gũikara ta icungwa, na ndũngĩhanda mũtĩ mũnene ta avocado, tondũ kũndũ kũu ti kũndũ ũrenda gũkenjerwo mbuĩ. Tigai kũgwetaga maũndũ mamwe tondũ nĩ mekũhinga irathimo iria citwaranaga na maũndũ ma handũ hau. Ithuĩ tũrenda kuga ũmũthĩ tũtikũrita rĩngĩ, nĩ tũgwetha Hebron, handũ harĩa tũgũtua na bamĩrĩ citũ, haha nĩho tũkenjerwo mbuĩ. Ona Nairobi yatuthũka cia irĩkũ, ona Nairobi ĩngĩtuthũka cia irĩkũ, tuge tũtirĩ na bata na Nairobi, no tũthire kũu tũgeke biacara, no tũcoke Hebron. Ndeke ngwĩre kaũndũ kamwe ndathoma na nĩ kangenia mũno, atĩ rĩrĩa Ibrahimu atuire Hebron nĩkuo egũikara rĩ, atĩ athiaga short distance, iretwo short distance, agathiĩ agacoka Hebron, agathiĩ agacoka Hebron. Ti kuga wauga haha nĩho haku ũkenjerwo mbuĩ ndũngĩthii karũgendo ka Britain ũgacere, na ti kuga ndũngĩthii kũrĩa kũngĩ ũgacere. Mũndũ nĩ athiaga gũcera no nĩ arĩ na kũrĩa kũrĩ gwake. Mũtumia wĩna gwaku no ũgĩcere kwanyu, na no ũcere kwa mũrũ wa nyũkwa, ona maikaraga Runda, kũu nĩ gũcera ũrathiĩ gũcera. Rekei tũtue matua ma kũmenya Hebron itũ ĩnakũ, ma kũmenya Hebron itũ ĩnakũ. Nake no nginya Ngai witũ atũcenjerie tũ strategy, tũcenjerio tũ strategy. Rekei twĩcirie ũhoro wa gũcenjerio tũ strategy, nĩgetha mĩciĩ itũ ĩtuĩke nĩ kũgĩa na irathimo iria cia mũndũ ũrĩa wĩkindĩrĩte iria cionekaga igoka. Nĩ tũgũcenjia strategy, tũgũcenjia strategy. Tamenyai andũ aitũ ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, atĩ mũtũrĩre ũngĩcenjio strategy nĩ ũrũgamaga na njĩra njega. Ithuĩ twauga tũtikũrita rĩ kĩmauga Njirũ, twauga tũtigũcenjia, tũtikũrita rĩngĩ, nĩ tũgũkĩra nĩgetha tũrũgame wega. Rĩrĩa Ibrahimu atuire Hebron nĩkuo gwake, rĩrĩa Ibrahimu atuire Hebron nĩkuo egũtũra, rĩrĩa watuire gũikara kwa mũthuri ũcio na mũtumia ũcio, mũkiuga ithuĩ nĩ tũgwaka mũciĩ na tũkũwakĩra haha,
maundu ikumi make happen hendio noguo Ishmaeli aciarirwo. Ishmaeli aciarirwo matu itome gwikara Hebron, aciarirwo Hebron. Hendio noguo Isaka witu aciarirwo, na hendio noguo turerwo Isaka Isaka aheanirwo ta kigongona thiini kwa Mwathani. Koguo maundu maratwarana wega muno. Noguo Isaka aratwarwo akarutwo kigongona tondu Ibrahimu ni atuire itua ria gwikara Hebron. Ndoka kumwira maundu maingi make happen ni tondu ni matuire itua ria gwikara Hebron. Na no kwa Ibrahimu akwirire na miaka 175. Hebron ona kurio kwega no kwona gikuo gikuonekana. Ona Sara no egukua. No ningi ni kuri na irathimo cia Hebron. Kou nikuo okuga tukenjerwo bui. Reke itugage ati guku nikuo tuguikara yule kana kwage kura ithuĩ nĩ tũgũikara gũkũ. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na toga tũtikũrita rĩngĩ, nĩ tũgũkĩra tũcenjie strategy cia kĩhiko gitũ, tũcenjie mĩonere ya maũndũ na ũrĩa tũgũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai amũrathime na mwĩke wega kinya rĩrĩa tũkagomana nawe mũthenya wa kiumia 1 PM Eastern Time. Ũyũ nĩ mũtungatĩri Kĩmũhu ũrakwĩra tũtikũrita rĩngĩ tondu twina Ngai uria ũritũragia ũheragia kũrita thĩinĩ wa andũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, be blessed. Amen. Amen. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.